Kiumia gĩkĩ nĩguo thĩ yothe ĩrongoreirie gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Gũkũ nao arutwo, arutani na aciari a Springboard Elite Makoyo magĩtabania igongona rĩa gũcakaya gĩkuũ kĩa mũrutwo wa mĩaka 6 ũrĩa wakuire kũgerera mũtino wa barabara. Aikari aya makuĩte mabandĩko mena mbica ya mwana ũyũ nĩ makaire rũhonge rwa waki wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KERA gwĩkĩra mĩgĩko na ibandĩko cia kuonia matereba mwerekera barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino. Mwana ũmwe witũ wa mĩaka 6 wĩtagwo Angel Kajaira nĩ agũthirwo nĩ mũndũ wa nduthi thutha wa gũkorwo mwana nĩ oimĩte cukuru nĩ kũinũkaga. OCPD wa Maragwa John Oditi nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ mũndũ wothe arĩ na itemi oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro kũhunjia ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũkui wĩna wĩigĩrĩrĩki. Pole kwa yale yalitokea mahali hapa, ajali ambayo ilitokea mpaka tukapoteza mtoto mdogo wa shule, na ombi langu ni kwamba kasi ya kuelimisha watu kuhusu mambo ya usalama barabarani isiwachwe kwa polisi peke yake, iwe ni kasi ya sisi wote. Oho Odit nĩ orĩtie atongoria a matũra kũbundithia atwarithia a ngari na bodaboda gũkũ akĩũria matereba kuonania ũigĩrĩrĩki wao makuhĩrĩria macukuru na mathibitarĩ. Ngĩripotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.